Thirikari ya kaunti ya Nairobi ikoretwo irumite kini ati ni kinyagia yongerere marihi ma kuiga ngari na ciringi 200 nacio mbathi irihio ciringi 1000 kuiga gatagati ka mucii munene o muthenya, iri na itanya ria kuongerera kigina kiria yamukagira kuma parking na oho kunina muhatikano wa ngari Nairobi. Hii si wakati mzuri kuongeza hii fee kwa sababu tayari wananchi wanaumia. Tulihaga makiria ma milioni 123 wa matatu na tutionaga mbeca icio kuria ithiaga, mbia icio no ihuthikaga na gututhondekera services na thutha wa watho ucio kwanjiriria gukinyanirio umuthi mbere ya guteanirio ni igoti, kinyagia cira uria uhanditwo ni gikundi gia COFEK ugathikiririo, icera ritu gatagati ka mucii wa Nairobi rionanitie amwe a ene ngari nini matina ciga thiini wa parking, hihi makigwa uritu wa kuongererwo kwa mbeca ici kuma ciringi 200 kinyagia ciringi 400. No ona nyitite miruhonge-ini rwa ukui magitetagia ikinya riri ria thirikari ya kaunti ya Nairobi, amwe a aria twaranirie nao marauga ikinya riri nirio rifatie. Zuri iongezwe sababu kusema kuondoa msongamano Nairobi. So mi nafikiri ni mzuri iongezwe. O muthenya thirikari ya kaunti ya Nairobi yunganagia ciringi milioni 2 mbeca cia parking, ona gutuika ikoragwo itanyite kuongania ciringi milioni 3. Ti irita ria mbere thirikari ya kaunti ya Nairobi gukorwo igitacokia ikinya ta riri, itanya riayo ari kunina muhatikano guku Nairobi, no o hindi ikoraga igicoka ikinya thutha kumana na mbukirira, na riu gia gwetererwo ni kuona uria ikinya riri rigutwarithio na mbere niguo rikinyanire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Nairobi gatagati, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.